Kiambu ikoretwo igitongorio ni mundu umwe na njirwo ni cabinet cigana cieketwo na iria cieketwo nie ndi member. I can go to court if I'm not been included. Jitetwo emwe na ni ndamenyire kira gatumire njitwo icio ingi ciothe radio ni cigana mekite. Koguo decision ile itora cimekagwo ni mundu umwe witagwo governor, agokira muthenya umwe akoiga ni ekwenda kwarukiti mbeca na makaria na assembly tondu assembly ikoragwo under him. It's a one man show. Twanyitanite United for Kiambu na aria matunyitithanirie mokire riu tondu ndugeciria ati twaikarire oguo ati Nyoro agiukira ati makinyitana kuri aria matunyitithanirie. Twanyitithanio nigetha tweherie watho wa koigi umwe uterwo no riu twina koigi ungi ona utangeigua. Unfortunately CCs matingikwira tondu meragwo ngona ukiaria na Nyoro kaguona Nyoro wabici-ini ya Nyoro rucio ngari yaku ndigakona maguru ona ni meritwo ati megusaini marua ma resignation maikarage na governor no date magekira. Those advice is intimidated. Gutire mundu ungihota batigakuhenie, they are intimidated. Na nie ni njui limit ciakwa cia deputy governor no ni njui ability yakwa ndi Nyoro mothe ndiroiga muthie mukiugaga ati koguo riu Nyoro ni agathii rucio ndie kundu ndirathie he kundu ngathie 2022 no ndire kundu ndirathie nie ndi appointirwo ni governor, ndi appointirwo ni county assembly na ndi appointirwo ni andu na da appointirwo ni andu a Kiambu. Nie ndi na mandate ya gukorwo riria andu a Kiambu ona ndaga gukorwo ni tukuruta wira na governor nie ndiramaka ithe ndithiete itari na ngari ni korwo itari na wabici ni ati ungi munene ungikimakia ni ngukorwo ngiaririria andu a Kiambu ndio kuria guothe ndi na ndi wabici iria ngukorwo ndi.